Mwathani agocwo muthikiriria ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanĩrie na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya rwiga rwa mana haria tukaga tukarianira rwiga rwa o muthenya. Ngai amaheire rwiga rwa mana marĩ werũ-inĩ makiria miaka 40 na ndamaheaga cia kiumia kimwe, amaheaga cia o muthenya. Na reke ngwĩre nĩkĩo na ithuĩ tukaha tukarianĩra rwiga rwa mana tukomanĩria na kiugo kĩa Ngai o muthenya tondu kĩrĩa gĩgũgũtũria muoyo ti kĩrĩa ũkaigua rũciũ kana kĩrĩa ũraiguĩte ire, nĩ kĩrĩa ũraigua muthenya wa ũmũthĩ. Ririkana rĩtwa rĩa Jehova rĩtiĩtagwo I was kana I will be, rĩtwa rĩake rĩtagwo I am, atĩ nĩ niĩ muthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo tukaga tukarianĩra kiugo kĩa Ngai tukomanĩria na tũgekĩrana hinya tukaigua ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra agaturuta na ithuĩ tũgatuĩka a kũrutwo. Tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka na Ngai aratwĩra tũikare tũrĩ ehokeku kinya ndagĩka ya mũico. Kinya angĩkorwo nĩ tũgũkinya handũ tũruci mĩoyo itũ tũikare tũrĩ ehokeku, tuĩka mwĩhokeku kinya gũkua na nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Na ira nĩtũronire nĩ kũrĩ andũ macainĩte na thakame yao makaiga tũkwĩhokeka kinya ndagĩka ya mũico. Anake atatũ mwetagwo Shadraka, ũcio ũngĩ etagwo Meshaki na Abednego, na makĩra mũthamaki tũtikwarĩrĩria ati no tũrambagaini ĩgũkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka, how to give up. Tũgũthiĩ na mbere gweterera Ngai, tũgũthiĩ na mbere kũmwĩhoka, na ngĩona gũkĩagĩrĩire tũgĩkue nĩ twĩharĩirie gũkua. Magĩkinya andũ makiuga tũtiragũagũa. Nĩ igua andũ makiuga tũtiragũagũa, na nĩkĩo tũraigua na ithuĩ tikagũagũe ũhoro-inĩ wĩgiĩ gwĩtigĩra Ngai, ũhoro-inĩ wĩgiĩ kwenda Ngai, tutikagũagũe. Na reke ngwĩre maandĩko matwĩraga atĩ kũrĩ andũ arĩa ehokeku Ngai eyonanagia arĩ mwĩhokeku kũrĩ we. Na rĩkorwo Ngai atũteithia tuikare tũrĩ ehokeku nĩgetha eyonanagie arĩ mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ. Amen. Ngai agĩrogocwo. Mũthikĩrĩria twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka thĩinĩ wa maũndũ manini, thĩinĩ wa tũũndũ tũrĩa tũnini twa mũtũrĩre. Nĩwamenya maita maingĩ nĩtũkoragwo na meciria ma kuona ta Ngai okaga thĩinĩ wa maũndũ marĩa manene mũno. Ngai akũrathima na courage, love, sport, ũgathiĩ ũkĩraga andũ Ngai nĩarokire ndanatũmana. Kwanja ũguo nĩguo andũ maigaga, tuonaga Ngai taroka na maũndũ manene mũno. No angĩkorwo wambĩrĩria na mũithikiri ũkambĩrĩria na boda hau andũ mationaga Ngai mũno. Angĩkorwo wĩ mũgima nĩ ũrathiĩ na magũrũ maku, ndũrathiĩ na wheelchair, hau hatirĩ handũ tuonaga Ngai. Twendaga kuona Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa manene. No maandĩko nĩ maratwĩra time and again tutuĩke ehokeku thĩinĩ wa maũndũ marĩa manini Ngai atũhete, tondũ maita maingĩ Ngai ndokaga kũrĩ ithuĩ na marurumĩ, ndokaga na mwaki, ndokaga na rũhuho, okaga na kamũgambo gaceke, okaga na njĩra ũndũ atangĩciria. No ũririkana Elija handũ kĩhinga-inĩ etereire kuona Ngai, nĩerwo nĩ Ngai, rĩu nĩũkũnyona. Ngwĩciria ciragia kuona gĩthingithia, one mwaki, one marurumĩ. No maandĩko ma Ngai maigaga Ngai ndokire na njĩra ĩyo. And unfortunately thĩinĩ wa mĩtũrĩre ũguo nĩguo tũkoragwo twĩcirĩtie atĩ Ngai no okire na maũndũ marĩa manene ma gũtũguoyohia, tuone mĩaki, tuone ndũ iũka, tuone heni. Aca, maandĩko maigaga Ngai okire na kamũgambo kanini gaceke. Na reke ngwĩre my brother na my sister, maita maingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai okaga na tũndũ tũu tũnini, the ordinary routines, maũndũ ma o mũthenya. Wĩ thoko ũkĩendia mbembe kana mboga, hau nĩho Ngai akwaragĩria. Ũkĩaria na mũndũ, mũraria na mũndũ kaigua haiya, mũndũ ũyũ agweta kiugo kiu atĩa na ndigwĩciragia ũhoro ũcio nĩ Ngai ũrakwarĩria. Hakagia tuka kiugo gĩkarekio na kiugo kĩu gĩgatuĩka so hĩndĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ Ngai ũrakwarĩria. Maita maingĩ Ngai ũkaga na njĩra icio cia kanda. Ndokaga atĩrĩra wĩharĩirie ũkehinga kũrĩa thikũ 40 wĩ handũ ikarĩre Mwathani eria. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndehingĩte na ngĩthiĩ handũ mahoya, ngira Mwathani ndoka rĩu ndĩharĩirie piũ, ũnjarĩrie, na ngĩgĩkira harĩa njetereire kũigua mũgambo wa Ngai. Ngai ndakĩmenyete harĩa ndarũgamĩte harĩ na thuraku, ndarĩirwo nĩ thuraku. Ũguo rĩ Ngai ndanjarĩirie. No reke ngwĩre Ngai nĩanjaragĩria in his own different ways. Ndĩrenda gũkwĩra my brother, my sister, Ngai nĩaragia, no maita maingĩ ndaragia ũrĩa tũreka atĩa, ũrĩa tũreciria. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra twethage Ngai kana tũthikagĩrĩrie mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa manini mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre.
ngwiciragia horo wa Elija oro ringi na rutire cira horo wa Elija kari magetagwo Karimeli no aririkana Karimeli gutia kigia ng'aragu mĩaka 3 na nuthu ina bũrũri mũgima Elija ethetwo ndarĩ arono na niguo andũ mahũtire niguo ng'ombe kana mahiũ namo makinyira handũ mambĩrĩria gũkua Elija agĩkĩra andũ nĩ mũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ tũcemanie karĩma ga Karimeli rehei anabii othe a Baali arĩa mũkoretwo mũkĩhoya na niĩ ngũka na rĩtwa rĩa Jehova magĩcemania harĩa karĩma-inĩ makĩhoya nigetha Ngai ũrĩa wamacokia na mwaki no akĩririkana Elija agĩta Ngai wake na Ngai agĩũka na njĩra nene mũno agĩũka na njĩra ya mwaki na gĩcina kĩgongona thutha wa ũndũ ũcio rĩu the real test ĩgĩgĩũka no nginya rĩu gũkiure no ririkana mĩaka 3 na nuthu nĩ mĩhĩtũku Elija na gũtikoretwo na mbura na rĩu na tũcũthĩrĩria tũtirona sign ya matu rĩu no nginya tũgĩtĩkie Ngai wacokia na mwaki no akĩrehe kinya maĩ no arehe mbura na hau no wĩra wa Elija wambĩrĩirie tondũ maandĩko maigaga ahoire aturĩtie ndu maita mũgwanja atũmire ndungata yake akamĩraga nduthi iria-inĩ ũrore kana hena gacaini ka mbura wone kana hena kĩndũ niguo maandĩko maigaga na maita matatũ ndungata ĩrĩa yacokaga ĩgokekera mwathi wayo gũtirĩ kĩndũ my master hatirĩ kĩndũ boss hatirĩ kĩndũ boss ndatinda ngĩũrũra na gũtirĩ kĩndũ ndona niguo arĩa me biacara nĩ understand language ĩyo ũtirĩtio ũgetha customer na ndũrĩ kĩndũ wona ĩyo nĩyo report ĩrĩa yarehagwo nĩ ndungata for 6 times agĩũka akĩmwĩra gũtirĩ kĩndũ tũrona no ririkana rutani twanagĩa naguo nĩ maita maigana ũboroaga mahoya maku kana we ũboroaga ũkariganĩrwo Elija ahoyaga akĩroraga ũkahoya ũkarora hena kĩndũ ũgetĩkia Ngai ũkarora hena ga sign ũguo nĩguo Elija ahoyaga no maita rĩa mũgwanja ndikiũĩ kana nĩ ndungata yakĩonire no ndakĩtĩkia ndungata njehokeku ikĩmwĩra rĩu ndirenda gũkũ discourage no nĩ ndona gatu kanini mũno kaigana guoko kwa mũndũ nĩ ndakona Elija maandĩko matitwĩra nĩ athire na mbere kũhoya agĩtigĩria hau akĩmwĩra rĩu hanyũka kwĩ mũthamaki ũrĩa wetagwo Ahabu thiumwĩre mbura ĩrĩa kura karebe kongoe ambĩrĩria kũra ambĩrĩria humera ndũkahingĩrĩrio nĩ mbura tareke thome maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18 kuma mũraini wa 43 kana 43 maandĩko marauga atĩrĩrĩ nake Elija akĩra ndungata yake atĩrĩ thiĩ ũcũthĩrĩrie iria-inĩ nayo ĩkĩambata ĩgĩcũthĩrĩria ĩkiuga atĩrĩ hatirĩ kĩndũ nake Elija akĩmĩra ĩcoke ho rĩngĩ na rĩngĩ maita mũgwanja rita rĩa mũgwanja ndungata ĩyo ĩkĩmwĩra atĩrĩ nĩ harĩ na gatu kanini kaigana guoko kwa mũndũ karoimĩra kuma iria-inĩ nĩ ũndũ ũcio Elija akĩmĩra atĩrĩ thiĩ ũkere Ahabu atĩrĩ ohania ngari yaku ya ita ũikũrũke ũtanahingĩrĩrio nĩ mbura hĩndĩ ĩyo igũrũ rĩgĩthimba nĩ ũndũ wa matu na rũhuho rũkĩhurutana gũkiura mbura nene nake Ahabu akĩhaica ngari yake agĩthiĩ Jezreeli nĩ kiugo kĩa Ngai ikĩratũra ũrĩa Ngai ahotanĩire Isiraeli na mbura thutha wa mĩaka 3 na nuthu no gwatĩkire Elija kwambĩrĩria gũcelebrate wĩhokeku wa Ngai rĩrĩrirwo kwĩna gatu kanini kaigana guoko kwa mũndũ wendiĩ kana no wone gatu kaigana guoko kwa mũndũ kũrĩa igũrũ ikoro acũthĩrĩria no Elija ambire gũcelebrate Ngai gatu kau kanini nĩ tũndũ tũnini atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tũiginoaga na tũtiĩraga Ngai nĩ thengi nĩ tondũ watuo ũkona kawĩra kanini ũraheo 5,000 10,000 20 ũkarigwo mwathani gĩkĩ nĩkĩ gĩkĩ ũhete handũ ha gũcelebrate wĩhokeku wa Ngai no getĩkia Ngai atĩ harĩ noti ĩno ya 20,000 hĩndĩ ĩmwe nĩ akongerera noti ĩgĩtuĩke 200,000 tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ maita maigana tũcelebrataga wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa tũndũ tũrĩa tũnini wacũthĩrĩria mũtumia waku kana mũthuri waku ũraigwo mwathani wahana rũnyanjara hanĩ hakauma kĩndũ Ngai arakwĩra celebrate ũnini wanyu celebrate kwambĩrĩria kũnini celebrate rũnyanjara rũu mũthenya ũmwe nĩ rũkauma kĩndũ tondũ twa celebrate maũndũ manini Ngai nĩ akoragwo na habit ya kũma-expand na magatuĩka maũndũ manene Elija erire ndungata rĩu thiĩ wĩre Ahabu thiĩ mũrutĩre ũira athiĩ tondũ hena ũndũ ndĩreka Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ my brother na my sister
nigetha muthenya wa umuthi tutuike ehokeku na tu celebrate maundu maria manini maria areka thiini wa muturire witu. Tutige gutura tu complainaga kina ni kinini, wira ni munini, mucara ni munini, muthuri ni munini, mutumia ni munini. Tiga gutura complainaga, gia na kindu ugicokeria Ngai ngatho, celebrate wihokeku wa Ngai ni undu wakio, nigetha wone uingi wake thiini wa muturire waku. Ngai aratwira tu celebrate maundu maria manini maria aratwikira tutuike ehokeku na kiria kinini aratwe. Tukiririkanaga ciugo cia Mwathani Jesu, angikorwo ndungihokeka na kinini nungikuhe nyingi. Ngai arakwira celebrate nini ucio. Ni ndiramenya ni urenda kindu kinene, ni ndiramenya we urendaga ngari, celebrate muithikiri, celebrate bodaboda, celebrate kanyumba kau kanini uri, celebrate kaundu kau kanini Ngai areka. Muthenya umwe wa mithenya kiundu kinene nigigoka. Ngai aratwira tutuike ehokeku na ku appreciate na gucokia ngatho ni undu wa maundu manini maria areka thiini wa miturire itu. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi, na watwira tukorwo turi ehokeku gugucokeria ngatho ona gukenerera unini uria tuonaga ugitwikira thiini wa miturire itu. Waturirikania uria Elija acokirie ngatho ni undu wa gatu kanini, na uria wahuthire gatu kau gukiura na gukigia na breakthrough nene muno thiini wa bururi wa Israeli. Na ndiramenya ndirariria andu marona unini thiini wa miturire yao, amwe macuthiriria family makono nini, macuthiriria mishara makono nini, macuthiriria faida ya biashara makono nini, macuthiriria miturire yao Mwathani makono nini. No ni ndirakuhoya ungituteithia gutuika ehokeku thiini wa nini icio tuhete. Tugucokerie ngatho ni undu wa maundu manini maria ureka, tukimenyaga ati ona maundu manene Mwathani no urimeka. Ngai uria uheanaga kenyu no aheane mugate mugima, na tondu wina potential gutwikira maundu macio Mwathani tuteithie gutuika ehokeku thiini wa maundu manini maria uratwikira. Ni turagucokeria ngatho ni undu wa guoko gwaku gwatukua Novemba yothe utukite mieri 11 ya mwaka wa 2022 tukiingira December. Ni turamenya ati presence yaku iri hamwe na ithui na ni ugututeithia, na ni tukurikia mwaka uyu turi strong tugigucokeria ngatho ni undu wa mirango mingi irio tuhingurire. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Ni ndacokia ngatho ni undu wanyu kunyitanira hamwe nani. Ngai amutuge Samian Logai, mwena karathi Halon, Millicent Mwangi, Ngai akurathime ndikugwa gutura ndi mwihokeku. Amen. Millicent Mwangi, Ngai akurathime. Kate blessed week rathimo my sister, na nireki ndu agushare message ino. Millicent Mwangi, amen. God help you to celebrate the literal things that God is doing. Na Benson Maina, Ngai akurathime ona wewe kirathimo, na iria ndamuona ni jigwa ngoro yakwa yatwika encourage. Ngai amurathime na mwikega celebrate ni wihokeku wa Ngai thiini wa maundu manini maria aramwikira thiini wa miturire yanyu. Amen. Ndamu wishi muthenya we uyuritwo ni tha cia Ngai no tugi wake mutinde thayo. Ngai amwike wega, mwikirathimo na asanteni sana. Thank you muno.